Stay far. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩhotorete kũhũrana na gũtherema kwa mũrimũ wa homa ya COVID-19, namba ya arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ nĩ yongererekeire na gũkinyĩria 16. No na gũkĩrĩ ũguo, andũ 96 gatagatĩ ka 600 arĩa macemanĩtie na arwaru aya nĩ mathimĩtwo na makarekererio kũinũka thutha wa ithimi kuonania ti arwaru. Today, we have received confirmation of one more case of a patient who has tested positive for coronavirus. This brings the total number of confirmed COVID-19 cases in Kenya to 16. The latest is a close contact of one of the 8 cases we reported yesterday. Ihinda-inĩ o rĩu, ageni othe arĩa marĩingĩraga bũrũri-inĩ kuma mabũrũri ma na nja matirĩinũkaga mĩciĩ-inĩ kwao, na handũ ha ũguo marĩhingagĩrwo nyũmba-inĩ kana mĩkawa ĩrĩa megwĩcagũrĩra kwa ihinda rĩa thikũ 14, nĩguo angĩkorwo mena mũrimũ ũcio, ndariri cikorwo cieyumĩria. That all passengers coming into the country between now and that day, Wednesday, midnight, must undergo mandatory quarantine, either A, at their own expense in hotels, in government-approved hotels, or in designated government facilities. If your normal charges in a hotel room are 12,000 shillings, you should be charging no more than 50% of that or even 25% of that. What you need to understand is that me and you can now pass through the port of entry if I'm in the incubation period in which the virus is in my body but have not started exhibiting symptoms. So you'll take my temperature, it will be normal. I'll not be coughing, I'll not have difficulty in breathing. We told you last time that the average incubation period of the virus is 5.1 days. Minista Kagwe oho akĩũria ene ngari cia ũkui wa mũingĩ kwaga kuongerera thogora wa ũkui, kuona rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmatha baida nene. Every sector is going to take a financial hit in this crisis. And to expect that one sector is going to punish everybody else for them to maintain a scenario where they are earning as much as they could is immoral and unfair. Rĩu thirikari ĩraikara ĩharĩrĩirie gũthũrima ikĩro cia gũtamba kwa mũrimũ ũyũ, ĩkiuga kiumia gĩkĩ na kĩrĩa tũrorete Kenya yaya kũmenya namba ya arĩa magwatĩtio mũrimũ ũyũ. Thikũ 10 kuma rĩrĩa mũndũ wa mbere amenyekire ena mũrimũ wa COVID-19, rĩu ithabu rĩu nĩ rĩongererekete nginya andũ 16, thirikari ĩgĩthiĩ na mbere kũria a Kenya gũbuata mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo na ũkũria ene biacara matikeyende ihinda rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.